Mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩ ũgũtũngana na andũ mĩthemba yothe, anini, akũrũ, akeni na amwe maihũrĩtwo nĩ ihoru. No harĩa yothe gũtirĩ ũtarĩ karũgano gake ka gĩkeno, kĩeha kana matĩna mũndũ anakĩrũka. Ta mwana nĩ ndatuĩkire so embarrassed, na hau nĩ ndakorirwe no thũ mũingĩ mũno towards my mom. Reke menye ngoma nake ti kĩhĩĩ. Reke menye nake ngoma ti kĩhĩĩ. Nĩkĩo niĩ Njeri wa Mwangi njũkĩte na tabarĩra ya rũgano rwaku, kagĩa na kamweke ga gũtwĩra marĩa wanagerera na gĩthomo kĩrĩa wathomire kũrĩ macio mothe. Nĩ o Juma thaa 2 cia hwaĩ-inĩ gũkũ kwa Mũthingi TV, kĩhumo gĩa gũtherema. Nĩtwacokereria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra hamwe na ithuĩ tũkũmenyithia marĩa marĩkũ thĩinĩ ĩrĩa ĩrĩkũ ya mohoro. Thikĩrĩria riboti haha. Thutha wa kwanangwo nĩ njohi gwa kahinda ka mĩaka 15, Samuel Maina rĩu nĩarĩkĩtie gũtuĩka mũndũ mũgarũrũku na gũtiga mĩgendere ĩno na gũcoka kuoya mwerekera mwerũ wa mũtũrĩre wake. Kũringana na Maina, nĩatarĩirie atĩ anjĩrĩirie ũnyui wa ndawa cia gũbũgũgia na makĩria njohi, ũndũ ũrĩa aingĩririo thĩinĩ waguo nĩ arata ake na gũcoka gũtuĩka kĩriga kĩnene harĩ we gũkorwo agĩtigana na njohi ici. Gũkĩrĩ ũguo, rĩu Maina nĩarĩkĩtie gũcenjia na gũtuĩka mũndũ wa bata gũka kana mũndũ wa bata bũrũri-inĩ, agacoka gũkũngũĩrwo kumana na wĩra mwega ũrĩa akoretwo akĩrutĩra andũ. Mũndũ ũgwĩtwo Triza Wainaina nĩaratarĩria riboti ĩno. Gũtiga njohi ti kabara gatangĩgereka. Samuel Maina Gabutu nĩ kĩonereria kĩiganu gĩa gũtiga na kũriganĩrwo nĩ njohi. Samuel ambĩire kũnyua njohi e icera-inĩ rĩa arata ake ategwĩciria atĩ kĩu kĩarĩ kĩrima atangĩahotire kwĩruta mĩaka 15 ĩgũka. Ndakoragwo na ũru na mũndũ, nĩ mũthuri mwega mũno. Anake tũtige njohi nĩgetha tũkorwo tũkĩruta wĩra, tũke twĩrorere wĩra ũrĩa mũthuri ũyũ araruta, nĩgetha mũthuri ũyũ atũhe idea ya ũrĩa tũkuongerera talent citũ ithuĩ twĩ ta youth, nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩthondeka indo ta ici na rĩ tũkaingĩria ciringi mũhuko nĩgetha gwitũ mĩciĩ ĩkanungaga itũ. Kũnyua njohi gwatũmire atigwo nĩ bamĩrĩ yake kuona matingĩakirĩrĩire gũikara na mbara na ciĩko ciake e mũrĩu. Kwanja ndanyuaga ngara mũtaro, ona mũtumia wakwa akĩũrire nĩ njohi, andũ manjĩtaga mũthee digital, ĩĩ nĩ gũthondeka indo matarĩ mona. Atuĩkĩte ndereti ya itũra mbere ya mũratawe Joyfrey Kamau atanamũhonokia. Sapotwo wega nĩ thirikari nene ona thirikari ya county nĩ ekuhota gũthiĩ nginya kũrĩa thĩinĩ wa polytechnics nĩgetha anake acio magĩe na skills cia gũthondeka metha ta ici cia njũa, itĩ. Na mũthuri ũgwĩtwo Nyamũ nĩ ũmwe ũbacĩrĩire mĩtitũ na njĩra nene mũno, tondũ indo ici ciake korwo ciothe iturĩtwo na mbaũ nĩ mĩtĩ mĩingĩ mũno ĩngĩkoretwo ĩthũkangĩte. Rĩu kwa mĩaka 14 Maina akoretwo akĩgũra njũa gĩthĩnjĩro-inĩ kĩa Ndũndũri ĩrĩa atũmagĩra gũtuma ndarama, metha na itĩ. Njohi mũno, no ihinda rĩmwe nĩ ndaiguire mũgambo wa Ngai wanjarĩria ngĩrwo nĩ ndigĩte wĩra wake, ndutage wĩra wake, tondũ ũcio wĩra ndĩraruta ũcio ti wĩra ũnjagĩrĩire. Kuma hau ngĩambĩrĩria gwĩtuma ndarama na ngĩgĩthiĩ ũgĩtumĩte nginya itĩ. Njũa cio nĩ cionekaga no nacio nĩ iringanaga na rũrĩa ndĩrenda, tondũ nyendaga rũa rũthaka rwa ng'ombe ĩhũrĩtwo ndawa, ng'ombe ĩnyuaga ndawa ĩna rũa rũtheru. Augĩte atĩ o mũthenya nĩathũkũmaga 3,000 kana 5,000, o ndarama ĩmwe akĩendagia 2,000. Aikari a itũra rĩake nĩmakumagia wĩra wake na agatuĩka kĩonereria kwĩ aingĩ atĩ gũtiga njohi na gwaka mũtũrĩre ti ndaĩ ĩngĩgwatio. 1,200 ĩmwe, metha ngendia 5,000, ga metha, metha 5,000, gĩtĩ ciringi 7,500. Rĩrĩa nguona andũ mathĩnjĩte rũa ta rũu rũkaheo ngui, kana rũgateo ũguo rũkaga kuma kĩndũ kĩngĩteithia mũndũ, nĩ njiguaga ũru mũno. Ona hakuhĩ ngathikũrie ng'ombe ĩthikĩtwo njũke njake gĩtĩ. Mbeũ njĩthĩ onao nĩmathomete nake atĩ no mahũthĩre taranda ĩta njĩra ya kuona ũboco wa mũthenya na kweheria meciria harĩ ũtũmĩri-inĩ wa njohi na ndawa cia kũrebia. Kuona mũtugo nĩ ũcenjagia, Maina arĩ ona mwĩhoko atĩ bamĩrĩ yake nĩ kũmũcokerera, kuona atĩ rĩu ti mũthuri na baba ũrĩa moĩ tene. Anake arĩa me rĩu rĩ, arĩa twĩ nao gũkũ rĩ, mangĩũka hote kũmonia wĩra ũyũ ndutaga rĩ, kwa njohi matingĩgacoka, tondũ na kĩrĩa ndĩrathondeka rĩ nĩ gĩa kanitha-inĩ, na nĩ ngũhota kũmeka atĩ kũmanyita ũndũ matagacoka njohi-inĩ rĩ. Ngĩribotera Mũthingi TV, njĩtagwo Triza Wainaina. Aya, ngatho cia mwanya Triza Wainaina nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Aikari a Korogoco nao nĩ morĩtie honge itiganĩte na makĩria iria ikoragwo igĩthingata barabara guothe bũrũri-inĩ ikorwo igĩteithĩrĩria gũtigĩrĩra atĩ barabara ĩrĩa ĩthiĩte thukuru-inĩ wa Our Lady of Fatima nĩ yakorwo ĩgĩthondekwo. Kũringana na aikari aya, nĩ matarĩirie atĩ bara ĩno nĩ yateanĩirio, gũkũ makiuga atĩ kũrĩ na andũ ona matarĩ ma meciria ona kana atongoria arĩa mathurĩtwo. Rĩkaya kana ikaya rĩao rĩu arĩ kũrĩ thirikari ya kaunti oro hamwe na thirikari nene ciĩtĩkĩre kũnyitana nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ ciateithania kuona atĩ barabara ĩno nĩ ĩgũkorwo ĩkĩrũgamia mĩhang'o mĩingĩ oro hamwe na mĩhang'o ya ciana gũkorwo ĩgĩthiĩ mathukuru-inĩ kumanagia na mbura nene ya El Nino ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩkĩanjĩrĩria bũrũri-inĩ mwaka kana mweri-inĩ wa 10 mwaka ũyũ wa 2023. Aikari a Korogoco nĩ morĩtie mbonge iria ciagĩrĩire imateithĩrĩrie tondũ wa barabara ĩrĩa ĩthingĩtwo ĩgĩthondekwa tondũ nĩ ĩringĩte njĩra ya gũthiĩ cukuru ya Our Lady of Fatima. Ni Kariobangi North, na hii shule inaitwa Our Lady of Fatima. Ilikuwa shule ya Catholic, lakini sasa ni shule ya serikali, ni secondary school. Shida ambayo tuko nayo hapa, hatuna barabara ya kuingia kwa shule, tunapitia kwa sewer line. Hata juzi imechimbwa mpaka hata hakuna vile watoto wanaweza pita. Ilikuwa ni shimo, hata watoto wakiingia hapo wanaweza kufia hapo. Na tunaomba serikali, hii ni shule, ni ya serikali. Geti ya hii shule ilikuwa upande hii, na hiyo gate watu waligrab wakajenga. Tunaomba hawa watu waondolewe, watoto wapate njia ya kuingia kwa shule. Hiyo ndio shida ambayo tuko nayo kubwa hapa. Arĩa ũrĩa njĩra ĩyo yakirwo nyũmba cia mabati. Aikari aya nĩ maroria thirikari ya kaunti nĩguo ciana itikavĩngĩke igĩthiĩ cukuru mĩeri ĩno ya mbura. Naitwa Bilasio Wandera. Mimi na represent the sponsor, the Catholic Church. Ile shida tuko hapa ni mahali inaitwa Kariobangi North, Kariobangi North Ward. Shule ni Our Lady of Fatima, na ile shida imekuwepo ni kwamba hatuna barabara rasmi ya kuingia shule. Ile ipo ni kwamba ili watu wameweza ku grab, na tunaomba kama inaweza rudishiwa, kwa maana kuna documents, kuna makaratasi rasmi. Tunashukuru Nairobi County wametupatia allotment letter, wametupatia maps, na washukuru kwa hiyo hatua ambayo wamefanya. Mũikari ũmwe nĩ aratarĩria ũrĩa mwana wake aremetwo nĩ gũthiĩ cukuru tondũ wa njĩra ĩno ĩthingĩtwe. Kwanza kwa jina mimi naitwa Hussein Rakane, ambaye mimi naishi hapa Korogosho, na kwa shule hii ya Our Lady of Fatima kuna watoto wangu, baadhi ya watoto wamesoma hapa, mtoto wangu pia kwa form 3 pale. Na kuhusu barabara pia tunaona watoto hakuna mahali pa kupita. Hii sewer line ndio imefunga barabara na hakuna barabara ya shule hapa. Kuna gate ya shule kunafaa kuwa pale na watu wamegrab hizo manyumba pale barabara. Hakuna mahali pa kupita. So kama kuna watu wanasimamia shule ambayo iko under Diocese of Nairobi ya Catholic, hao ndio wanafaa kusimamia vipi barabara ipatikane, na vipi kama watu wamegrab nyumba, vipi watu waenda kusimamia, wazungumzie mpaka barabara zipatikane. Hapa imechimbwa juzi pia, ilikuwa ni before shule ifunguliwe, ilikuwa ni danger hapa. Jana tu ndio walifunika hii shimo, watoto wameshindwa kupita hapa. Ngiribotera Muthingi TV, mbĩtagwo Mwena Mbere. Haya, tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ nĩ kũrokire gĩkeno na ndohio na makĩria kuma kũrĩa mwena wa Mwea gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, na nĩ thutha wa mũndũrũme ũmwe na ũrĩa worĩte gwa kahinda ka mĩaka 25 kũhũndũka mũciĩ. Bamĩrĩ ya Francis na ũrĩa worĩte nĩ yugĩte atĩ matũire na kĩeha magĩetha mwana wao, kuona atĩ akiuma mũciĩ ndahĩtanĩtie na mũndũ. Rĩu kĩriga kĩa athire kũ arĩkĩo kĩratũraga meciria-inĩ ma aingĩ. Gũkĩrĩ ũguo, amwe ao nĩ maugĩte atĩ ona nĩ matete mwĩhoko wa gũkanona mwana wao rĩngĩ, no makauga atĩ thutha wa mĩaka 25 ya gũkorwo makĩgirĩka na gwetha mwana wao, rĩu nĩ arĩkĩtie kũhũndũka na mũciĩ. Gũkĩrĩ ũguo, Francis aumĩte mũciĩ agakiuga athi kũrĩa kaunti-inĩ ya Meru gwetha mĩaramano. Ĩ hihi ũngĩigua atĩa thutha wa kuona mwana waku worĩte mĩaka 25 acokereria na mũciĩ? Nĩ kũgĩte gĩkeno na ndũhiũ mũciĩ-inĩ wa Alberia Wanjikũ mwena wa Togonye thutha wa mwana wao Francis Kĩũria ũrĩa worĩte mĩaka 25 gũcokereria. Kũringana na famĩlĩ ĩno ĩno ĩingĩ kuona atĩ nĩ mageretie kũmũcaria na thutha gũkua ngoro mamwaga. Nyina wa Francis oigĩte makoretwo makĩmũcaria nĩ ũndũ oimire mũciĩ matahĩtanĩtie na mũndũ o wothe na thutha ũcio kũmatiga magĩcũrania. Ile Embu mweri wa kana tariki 11 nĩguo ndĩronire agĩtura cuma agĩtũra ku atarĩ ona cuma arokire gwĩkĩra cuma mweri wa gatano agĩkĩra cuma akĩthiĩ kũbewa rũtha ndĩ mbeca rĩu aratũraga kũu Ngai ũranjigĩrie tharoka ndĩrarĩ mũcamu nikanyona ona gĩkeno kĩu ndaigirie ona unĩkĩte kũgũrũ ndaugire nĩ wega korwo moyo ndainainire mathaa rĩrĩa twakorirwe nĩ thimũ na ngigua rĩu akĩ moyo rĩu nĩ kũgũrũ kunĩku nĩ mĩrũ rĩrĩa gũkĩgĩrwo kũ. Francis oigĩte imire mũciĩ agĩthiĩ gwetha mĩaramano mwena wa Meru na ndaigana gũcoka thutha wa kuohwo nĩ mawĩra maingĩ na kwaga mahinda ma kũinũka kwao. Oho nĩoigĩte arainũkirio kwao thutha wa kuona mũtino wa kũgũrũ na thengia wa gũkorwo nĩariganĩirwo nĩ kwao. Oho nĩacokete akongerera na koiga atĩ nĩaohete ikara mũciĩ na famĩlĩ yao korwo na mahinda nao. Twatũmagĩra gwĩka atĩ kũthiĩra gacirani nĩ baterete bagwangite mai bagwangite turothi riu bandu bondathire ngigwa kimikosi ngigicoka ngigwa bakuguruka kumia kuguru gwatuika fulati gutimba kuma hau nganyomba menyaga ndatwarirwo bandekaraga kiagire njuga mucii no ni bara mundu athia kundu mundu ringi takabwa takeganirwo ugu tu ndui kuma uruma mokagira mundu akora takeganirwo yani wewe nyuntiga gutuika ati ndandikitwo ati ni mundu permanent nyundi contract ndathia nyunga beba ngarikia ngathi ngoya ingi ngathi ngarikia ngoka kumurutala kamba ngakuria ngamurikiria ou ndaturaga ou riu. Ini ha Muthingi TV yakwa ni Wambui wa Wanjikũ. Haya nĩ thutha wa mĩaka 25 rĩu Francis nĩarĩkĩtie kũhũndũka na mũciĩ. Tũkiuma mwena ũcio wa Mwea Kĩrĩnyaga tũthiĩ na mbere nĩ atĩ igeria rĩa arĩithia a ng'ombe kuma mwena wa Narok gũkorwo makĩrĩithia ng'ombe mũthemba wa Sahiwal rĩu nĩ rĩkoretwo rĩkĩonekana kũgĩa na umithio. Mũthemba ũyũ wa ng'ombe kũrerĩkana atĩ ũrĩ na ũhoti wa kũruta rita 10 nginyanagia rita 15 na wambĩrĩirie mĩaka 5 mĩhĩtũku. O mũthenya nĩ matarĩirie atĩ kana kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa mĩhang'o ĩno Samuel Mbugu nĩ augĩte atĩ ũndũ ũyũ wakinyĩrana nĩ ũgũteithĩrĩria na njĩra nene gũtigĩrĩra atĩ nĩ wahũra njũki sekta ya ũrĩmi, makiuga atĩ kũhũthĩra njĩra cia kĩrĩu kana tekinoronjĩ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa mateithĩrĩirie ũndũ ũyũ gũkorwo ũgĩkinyanĩra na njĩra ithĩranĩte. Kuja mnasimama alafu chairman tamruhusu aseme maneno mawili. The main objective has been to increase productivity of the Sahiwal cattle among the smallholder farmers in my community, and specifically focusing on milk production in this particular part of Narok County. That was the main objective of this project. We came to hand over to the community a research project by KALRO, more specifically our researcher here, Dr. Mbuku, the Sahiwal breed of cattle, which are high yielding in terms of meat and milk. Hii mambo ya Sahiwal tumepitia mambo mengi na tumefaidika nayo. Ako na challenges mingi. Tumejifunia kupata dome kutoka Naivasha, tumekuja kupata dome kutoka AI. Kumbe mambo ya AI ni kitu ya maana. Unfortunately, the cows produce a lot of milk, but there are two major problems we have seen as National Research Fund, two major ones. Lack of adequate water, which is an impediment to the persons living here and the livestock therefore. Number two, lack of a cooler. Coolers in this country here have gone some other places, but this place is urgently in need of coolers for the milk that is produced. Haya na kaunti-inĩ ya Embu nĩ atĩ atongoria kumanagia kaunti-inĩ ĩno ya Embu nĩ marĩkĩtie kwambĩka mũtaratara kana mĩtaratara ĩtiganĩte ya gũtigĩrĩra nĩ mateithia arĩmi gũkũ magĩthiĩ na mbere na kũmaũria metĩkĩre kũhĩmbĩria njĩra njerũ cia ũrĩmi na ningĩ ũhũthĩri wa fertilizer ya bei ya thĩ na ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩendekithio nĩ President William Ruto hamwe na thirikari ya Kenya Kwanza. Makĩaria mũcemanio-inĩ wa hamwe na gũcoka kwarĩria arĩmi, gavana wa kaunti ya Embu Cecily Mbalire niwe ũrĩtie arĩmi metĩkĩre gũkorwo magĩka ũndũ ũyũ gũkũ akiuga atĩ nĩmekũhũthĩra njĩra njerũ cia kĩrĩu arĩ hamwe na kwambĩka kamera cia thiri cia CCTV mĩgũnda-inĩ ĩtiganĩte gũkũ agĩthiĩ na mbere na kuongerera atĩ marĩ na itanya rĩa kweheria arangĩri arĩa othe kũrĩa na gũtigĩrĩra atĩ mbeũ njĩthĩ nĩo maheo mawĩra macio nĩguo gũtigĩrĩra atĩ ũndũ ũyũ nĩ wakinyĩra. Na mĩario ya Mbarile ĩrĩkĩtie kũnyitwo mbaru nĩ mũmbunge wa Rũkũ kana mũmbunge wa Mbere kana mũmbunge wa Manyatta na ũrĩa ũĩkaine ta Geoffrey Rũkũ Ngũcũnge Mũhera. Ile fertilizer imeletwa na President William Ruto ama ambaye inaanza kukuja, sisi county government ndio tutafanya last mile delivery. Tutaleta karibu na wakulima na tunaanza na cooperative societies, tutaleta kahawa yote hapo, na kesho tutakuwa na mkutano wa viongozi wa cooperative ndio tusikizane vile fertilizer itapatianwa. This past week kulikuwa na attempted robbery ya kahawa kule Ena. Kwa hivyo one of the things tunaangalia kwa hii pesa tumeweza kupatia factories ama cooperatives leo ni vile watahakikisha kwamba kwa kila factory tuko na CCTV system na alarm system, ndio tuhakikishe kwamba tumeweza ku protect kahawa yetu. Mimi kama kiongozi wa Manyatta constituency ambapo ukulima mwingi inafanyika, I'm part and parcel ya kuhakikisha wakulima wamepata fertilizer na wamepata zile vitu wanafaa kupata. Kulima wanaumia sana wakiambiwa waendee fertilizer yao mahali mbali. Na ni vizuri sasa we step in kama viongozi tuwasaidie kupata fertilizer ndio waweze kulima bila stress. Na mkulima ambaye anakulimia kahawa, majani na vitu zingine, kazi yake si kuendea fertilizer mbali, ni uletee karibu naye alime, akupee chakula na akupee pesa. Kwa leo tumekuja kuongelesha wakulima kwa hii mkutano ya governor kuhusu high growth organic fertilizer ambayo ni one of our major product. Ni product ambayo ni fertilizer ya kienyeji ama locally manufactured, na inasaidia sana especially miti ya kahawa. Kahawa kuongeza kilo. Mkulima anapotumia hii fertilizer anapata kilo kutoka 7 mpaka 20 kwa mti mmoja, na hii ni mazao ambayo nafuu sana kwa mkulima na anaweza akaongeza pesa mfukoni kwake. Hii fertilizer yetu kwa kitu kimoja ni kwamba haiongezi ile chumvi ama acidity kwa mchanga. In fact inatoa hiyo acidity kwa mchanga kwa sababu iko na pH ile ya juu ya 6.5 kwenda juu. Haya, rĩu tume kaunti-inĩ ĩyo ya Cecily Mbarile tũthiĩ nginyanagia kaunti-inĩ ya Nyandarua, na nĩ atĩ na wonjoria kuma thoko ya mwena wa Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ marĩkĩtie gwĩkia rĩtana kũrĩ thirikari ya kaunti ĩno ĩtĩkĩre kũmacenjeria mũthenya wao wa thoko kuma mũthenya wa kiumia nginyanagia mũthenya wa gatano nĩguo gũkorwo magĩtabania thogora yao na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kuona kana nĩmekuona kĩndũ. Kũringana nao nĩ matarĩirie atĩ thoko cia matũra marĩa marigicanĩirie namo itabanagia thogori yao mũthenya wa kiumia, makakiuga atĩ no hadara Makoragwo makĩendekithia rĩtana rĩrĩ rĩu nĩrĩnyitĩtwo mbaru nĩ onjoria kuma thoko-inĩ ĩyo makĩendekithia gavana wa kaunti etĩkĩre gũkinyĩrĩria ũndũ ũcio. Ningependa kusema vile town inakuwa hivi na ama vile siku ya leo ilikuwa ya furaha kwa kuwa tumetoa siku ya Sunday, mambo ya soko ikawekwa ikawekwa on Wednesday. So hiyo kitu ni kitu imeletea watu wengi changamoto, sababu wale wasiofanya biashara katika hii town ndio wamekuwa na changamoto kuwa wanalete tofauti kwa ile siku imetengwa. Tumefurahia siku ya leo kwa mkutano ya leo kwa sababu tumeona sisi watu ya Wakongo tuko mbele kabisa. Tumebadilisha soko ya leo ya Jumapili tukasema ikuje Ijumatano. Na kwa hivyo watu wana biashara wa wholesale watu watakuwa wakikuja hapa Ijumatano. Naye watu wa retail watakuwa kwa hapa kila siku. Kwa hivyo Jumapili tutakuwa kwa watu wa retail peke yake, watu wa wholesale hawatakuwako. Sasa mheshimiwa, tumesema tumekubalia hiyo, na tumesema shukurani kwa sababu ya hiyo maneno umetufanyia. Kwa majina mimi naitwa Joseph Keruba Kuria. Mimi ndiye chief wa area hii ambaye amekuwa katika mkutano siku ya leo. Na tulikuwa na watu wengi, tulikuwa na watu wa trade ama wa biashara kutoka kwa county government, na pia tulikuwa na officers kutoka kwa county government, hata MP wa MCA alikuwa hapa. Lengo kuu ya kukutana siku ya leo ilikuwa ya kupanga mipango ama kubadilisha hili siku ambayo imekuwa ya Jumapili ndio imekuwa siku yetu ya soko, lakini tulikuwa tunataka ibadilishwe kulingana na maoni ya wengi. Ibadilishwe itolewe siku ya Jumapili ili watu waweze kuenda kanisani. Na hivyo ndivyo watu wamefanya. Juu lazima tungewasikiza. Wote wakakubaliana, hata kama si wote, kulikuwa wachache, lakini wengi wao wakakubali ya kwamba tubadilishe hii siku itoke siku ya Jumapili ingie katika siku ya Jumatano, na tukakubaliana hivyo. So watu wataweza kuenda kanisani katika siku ya Jumapili. Hiyo ndio ilikuwa lengo kuu ya siku ya leo. Haya, na gĩtĩo kĩnene kana acio makĩendekithagia mũthenya wa watho gũkorwo gĩcenjio, ithuĩ tũrendekithia kwamba gũikĩria gwa kahinda kangĩ ka ndagĩka cigana ũna tũkorwo tũkĩhungura kũrĩa nduka-inĩ, no ndũgetĩkĩre gũthiũra mĩtambo nĩ amu tũgĩcokereria tũkorwo tũkĩguthũka kũrĩa iharo-inĩ, nacio ciana cia airĩtu tũmenye ũrĩa iragĩthiĩ na mbere na kwĩgariũra. Ĩ hihi nĩũĩ nĩrĩ marĩtwa ta your honor, acquittal, accused, conviction mahũthĩkaga? Nĩũĩ makinya ma gũkinyũkia nĩguo wone kĩhoto gĩaku kana kĩa mwana waku? Andũ nĩmetĩkĩrĩtio kĩwatho kũrũrũngana. Ndwagĩrĩirwo gũtwarwo police station nĩ ũndũ wa defamation. Tabarĩra-inĩ ya watho kĩgeri-inĩ tũgakũhe kahinda ga kũria kĩũria na gũtũhe woni waku. No mũhaka ũkorwo na evidence na niĩ ndĩna right ya gũkũripoti. Ndũbatiĩ kũruma mũndũ o wothe, ona kũngĩgĩa na thĩna nĩ kũbatiĩ kuoya ikinya rĩrĩa kwagĩrĩire. Nyitanagĩra na niĩ your lady wa itherero wa Njoroge thĩinĩ wa tabarĩra ya watho kĩgeri-inĩ, tũthome na tũhĩge hamwe ici ciĩgiĩ watho oro ũndũ ũmwe na kĩhoto gũkũ kwa Mũthingi TV arĩ kĩo kĩhumo gĩa gũtherema. Haya, nĩ tũkorwo tũgĩcokereria mwĩrori wakwa na rĩu ũhoro gambirwo nĩ gũkwĩra rĩu tũkorwo tũkĩguthũka kũrĩa iharo-inĩ. Kĩama gĩa kũrũgamĩrĩra kahingo gũkũ bũrũri-inĩ kĩũĩkaine ta FKF rĩu nĩ kĩrĩkĩtie kana mũthenya wa ũmũthĩ nĩ marĩkĩtie kwandĩkanĩra ngirimiti na ceceni ya TV ya Azam, na kũrĩa mandĩkanĩire kandarathi ya gũkorwo makĩmemerekerio mathako mao na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe. Ngirimiti ĩno ya FKF kana ngirimiti-inĩ ĩno FKF mekwamũkĩra kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 145 handũ-inĩ ha mwaka ũmwe ũkĩte. wanaweza wakafanya vizuri katika kuitazama. Popote ulipo, umeenda Kakamega huko, huko Nyeri, huko Mombasa, umeenda maporini huko, bado unaweza kuendelea kuiona vizuri ligi yetu ya Kenya. Kwetu imekuwa ni shauku ya muda mrefu sana kwa kweli kuona wadau wa michezo na sekta ya michezo inaimarika na kuendelea kutoa ajira moja kwa moja na zile za ziada ambazo zote kwa ujumla wake zina manufaa mapana kwa jamii yetu ya Wakenya. I'm very excited by that opportunity. I'm very excited by what we have done, that we didn't only speak about it, but we actually did it. So every player now get ready. More content on Azam 4. Tutakuwa na dedicated channel kwa Azam. Itakuwa ni Azam 4 HD. Kwa hivyo utaweza kuiona proper. Kutakuwa na shows pale wenzetu waki, na kutakuwa na content nyingi, sio tu kuhusu FKF Premier League, but vitu zingine nyingi tunazofanya katika. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ nacio mbĩtĩka cia Kenya Premier League rĩu nĩ igũkorwo ikĩingĩra kiumia gĩa kerĩ na makĩria kũrĩa arĩ kĩmera kĩa mwaka wa 2023 mwaka wa 2024. Maũndũ megũkorwo mahana ta ũũ, timu ya KCB megũkorwo makĩonana na timu ya AFC Leopards, Sofapaka makorwo makĩonana na timu ya Bandari, Talanta FC maikane kana makorwo makĩrorana na timu ya Shabana Police, nao makorwo makĩrorana na timu ya Posta Rangers, nao Mahoroni Youth megũkorwo makĩonana na timu ya Nzoia Sugar. Haya, na mũthia nĩ atĩ ngarangano cia Tuntigi rĩu nĩ irĩkĩte kũharĩrĩka mũciĩ-inĩ mũnene wa Kenya Nairobi, na kũrĩa mbeũ njĩthĩ meyumĩrĩtie gũkorwo makĩnyita itemi mbĩtĩka-inĩ ici. Kũringana na mũnene wa ngarangano ici, mena matanya ma gũtũma mũthako ũyũ ũmenyeke gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika na ningĩ kũnyitwo mbaru na makĩria na njĩra nene nginyanagia nja ya bũrũri. Mũhotani wa ngarangano ici atugirwo na ciringi 100,000 na tigiti wa kũnyita itemi mbĩtĩka-inĩ cia gĩtarũ kĩa Afrika. Of Tuntigi and the founder and the creator is to create a new sector of employment for esport players, number one. Number two, my objective is to make sure that we create a new sector of employment for the youth within the entire continent. I want to create superstars that come from Kenya, Tanzania, Rwanda, Uganda, Ethiopia, South Africa, Namibia, Botswana, so that we can compete amongst each other. There's so much potential that we have as Africans. Yeah, so basically what we are trying to do, the future of Tuntigi is we want to connect the gamers, the esport gamers, not only in Kenya, but also in the continent and outside. So right now Tuntigi is in Kenya. We are just launching in South Africa. We are soon launching in Tanzania. So our main aim is to connect these players across these different countries to play as a whole. And we are also trying to come up with a structure where we can have the kids play their league of their own, the juniors, and maybe introduce in the institution. Yeah. Hau niho ngũkorwo ngĩkĩrĩra gaturuma mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Ngatho cia mwanya nĩ inyuothe mwakorwo makĩrũmũka na mũkĩrũmanĩra na niĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa tũkĩanjĩrĩirie mũtambũrũko ũyũ. Ngwĩraga gwa kahinda ka makĩria ya ndagĩka 50 gũtigĩrĩra atĩ nĩ watwĩhokera mathaa maku tũkũmenyithie marĩa marĩkũ thĩinĩ ĩrĩa ĩrĩkũ ya mohoro. Tũtiaga ũndũ ũcio na njĩra ya ũhũthũ. Hatirĩ nganja iroho timu yothe ĩtongoretio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Maina wa Mũcũĩ, mũndũ ũgwĩtwo Ticege wa Wanjohi, na timu yothe yandĩkĩtwo mohoro gũtigĩrĩra atĩ nĩ twakũmenyithia marĩa marĩkũ. Thengiũ mũno mũndũ ũgwĩtwo ti Alexis agakĩnjĩra atĩ Mũthingi TV kũrĩa arĩ ĩranyita wega na signal rĩu ĩ sawa. Ngatho cia mwanya na nĩ ngwĩraga atĩ nĩ twenyitĩtie mũthiori ũmemerekia-inĩ ũyũ na no ithuĩ acio no tũratamba litaka kiuma thutha wa kĩndũ gĩtagwo graphics. Beth Karisa uma thutha wa kĩndũ gĩtagwo kamera kana no kiuma mũhũri wakwa wa mbica gũkũ, nake mũndũ ũgwĩtwo Peris Mwangi akiuma director wakwa wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngatho cia mwanya nĩ kũrĩ timu ĩrĩa ĩtigagĩrĩra nginya kũrĩa ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩ twakorwo tũgĩkinyĩrana na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Niĩ nguma haha tũgacemania nawe mũthenya wa kiumia wona Ngai agĩtũkinyanĩria, ũngĩthiĩ na mbere na ũkũmenyithia ũta ũrĩa bũrũri wa Kenya ũragĩthiĩ na mbere na kwĩriũnga. No itanauma ndĩna mũhwa wakwa na ũrĩa ingĩkorwo ngĩenda gũgũikĩria we mwĩroreri wakwa, ta wĩ ũrĩa ũngĩkorwo thĩna-inĩ kana hena andũ atano thimũ-inĩ yaku arĩa ũngĩhũrĩra thimũ, andũ atano tu ũmere nĩ ũrabatara ũteithio wao na metĩkĩre gũka na ihenya. Ũngĩkorwo nĩ ũgwĩciria ũndũ ũcio wone ndũrĩ na arata ta acio atano, we menya ndũrĩ na arata, no ĩndĩ andũ arĩa wĩ nao nĩ atĩ wĩna andũ aingĩ ũĩ, no ĩndĩ acio ti arata aku. Mũciĩ ũyũ nĩ wa kĩhumo gĩa gũtherema. Gũkũ nĩ kwa Mũthingi TV, gĩakwa nĩ Kariũki wa Nduati. Ngai njega.